Turenda gutwara na tuganda guthii na mbere na ndereti itu ya Cararuku rucini ruru na ndirenda twambe twariririe uhoro wigie itemi riria nyumba cia mohoro cikoragwo cikinyita thiini wa gukuria wa bururi tondu gutire undu ukoragwo wi wa bata ta gukorwo twina kindu kiria twitaga free media na thiini wa bururi witu wa Kenya. Media kuma hindi ria twakorirwo tukihitukia katiba ino ya mwaka wa 2010 ni ati media ni ikoretwo ina freedom nene muno kana ni ikoretwo ihetwo space njega muno ya gukorwo ikiruta wira thiini wa bururi uyu itekurio ciuria nyingi muno no riu naho kiuria kingi kiria kiratuma turanie githemba giki ni atiriri media nayo ni irahurwo muno ni undu wa gukorwo maundu maria tukoragwo tukimemerekia we ni comfortable na maundu maria media thiini wa Kenya ikoragwo ikimemerekia kana ithu amemerekia ni ikoragwo ukenetio muno ni maundu maria tukoragwo tukirehe ungirora gatheti ciothe cia muthenya wa muthi tiga gatheti ya Business Daily peke yake gatheti ciothe ciaritie uhoro wigie deportation ya mundu gwitwo Miguna undu uria kiuria giakwa ni atiriri undu wa Miguna ri ni ithuĩ turatuma ukorwo wi munene gukira uria uhana ithuĩ twita andu a media kana undu ni undu munene na agikorwo ni undu munene ri kwina maundu mangi manene hihi tungikorwo tukiarĩrĩria maria matari maundu ma siasa thie na mbere na gutuhurira thimu nigetha tukorwo tukiaraniria role ya media kana itemi ria media thiini wa society kana thiini wa democracy niki ni kuhe andu uhoro wa maundu maria maroneka na guthomithia andu tondu andu ni kwagirwo ko na andikia magatheti kana andu amemerekio the tayari ugakorwo ni ureka research njega muno nigetha ukiheana uhoro uraheana uhoro uramenya onawe ni umenyete ku ni undu urateithia andu bata muno ni kuheana uhoro na guthomithia andu ni kurikana batonge wa gukorwo na memerekia na nikio uigua hagiri gukona freedom ya makona na wiyathi wa gwitawara wa gwitwarithia na mbe na kwirugamirira nigetha magakorwo makiheana uhoro Cararuku matigakorwo ni maragirio kuheana uhoro mavururi maria mothe mathiete thi makagwa matuko history ni yothe mundu okorwo na itemi nene muno ni amemerekia tondu uria kuhana ni ati andu othe thiini wa thi ni metikitie amemerekia ikana tuge andu a media tondu uguo ndakwira guthomithia na kuinform mundu aikarite thi atuaga riu mburu aikarite hau ni mundu urathoma na agachunguza maundu maria araria ndararia matuhuhu ndiko maundu maria mwatua maundu mamwe ni maneneri andu no mona meke mo manene nikona tariu uguo njuka haha no mujake ginya miaka 2022 ngoni ndirarugama president mujake undu ru nyaje gucore KTN na NTV othe maje kujaria hituke muthiora JDJ etagwate yo FDP de muituke ndugame haria which means mwina itemi nene muno andu a mohoro no rugwenda kuga atiriri ukirora tariu hindi ya Hitler na ninyenda gucoka na thutha nigetha tugethomithagia na maundu maria mekikite the past is not a place is not a place of residence is a place of reference residence ebere not reference ndungimiriganirwo nigetha umenye guthie na mbere amemerekia nio mateithagia propaganda ta hindi ya Hitler gatheti ciothe ciaragia uhoro wa Hitler uhoro na Kenya kuhana in fact mundu wothe uri thomaga muthie thome ibuku ritagwo Tyranny ya mundu ritagwo Timothy Snyder to ni aheanite uhoro ucio wega muno uria media yateithirie Hitler gukorwo ni aroraga andu na andu magakena tondu akahena gikarugano kega ati ni maroragia andu 600 akahena gikarugano kega karugano karakenia mujerumani muno ko hena itemi nene na riu thina witu ni gutuika riu tukinyite handu gatheti na ucio ni ironeka ni igwika atia ni guthii gitetheia kumomora bururi uyu he mundu wathomeire na Nairobi University akiingatwo agithii Dar es Salaam University akirikia agiuka Kenya akikara thiko agithii Canada agituika citizen wa Canada hindi yo ri mundu ni ku renounce arenounceaga kana ukeyeheria ugathii igoti ni ukoiga ni ndiri mu Kenya ndiratuika mu Canadian ti mu Kenya at all koguo gutire ndungi ahotire gukorwo na passport igiri mwaka wa 2009 ri agiuka akiheo passport
ena passport ya Canada ena passport igana igere 2009 tukia katiba 2010 kuno alikana passport yo ni fraud ni illegal wakari haina kahinda kega ga guthie guikumikia kioro rigo kiuge ni ndenda passport na ni ukuheo straight away. Gatheti ya standard yomuthi ina page keda cia kwaria mukorata ucio na gatheti ya Daily Nation ina page 5 kadwa ya magatheti kama mutareciria. What are you doing? Yani ni kuonania criminality ni tuikite kiondu kiega uguo. No andu aria augumania muno we mwathi thiini wa bururi uyu akirio tuthuraga koguo ngimayuma mutuini nengwitikitie uguo no riu ri ujuria kiuria kia Umemerekia ndiratua riri tondu magirwo ni ndo freedom yo ri magirwo kome very sensitive tariu KUJ Kenya Union Journalist yayuko ni ruhonge ruranonia maundu in a balanced way ururu guteithia nyumba ciothe cia mohoro nigetha makiruta uhoro wao ri matige matuhuhu na makaruta maundu mareka maundu macio meri ni marathomithia na ni mareka atia na ni maratara na ni maraheana uhoro kuri andu. Muthiora we ukuona atia media kuringana na roles iria mbona mwathi akorwo akiuga wira uria media ageire gukorwo ikiruta ri ni ukuona ta media ya Kenya iraruta wira ucio na njira ya uigiriki? Gwiciria ni he handu irahitia na gucokie thutha hanini nginya kiumia kurare na musamanio urare kundu gwitagwo fafa nini baba dogo na musamanio cio aya ndoyo gwetagwo gwetagwo ni handu na haho uguo Nairobi baba mdogo riu musamanio cio ndurare na agenda onemwe igiteithia bururi maundu maingi marari handu hau ni irumi ni uria thirikari ireka uru yani hatire undu mwega uraririo musamanio-ini ucio na ni ndirari ku no ndiramenyire uria kurathire na mbere ndiramenyire atia tondu andu a media marari ku riu moe resources ciao maciallocate cithie cirute wira hana uguo riu no wauga ati ngima yumaga mutu-ini no mane ati we ndungienda mwana waku arutwo uguo ukwenda mwana waku akorwo better than yourself koguo ni tutige gwitikira low standards tondu ati kugagwo ngima yumaga mutu-ini we can do better our media is failing na that's one example noero story ya Miguna uria wothe ahana ati o ni mundu wari Canadian citizen kani ona tiwari ni Canadian citizen nginya thaa ici ni twabe tucoke na thutha okay oka Kenya ri handu ha denounce Canadian citizenship tondu ni enda Kenya muno ri urekire ni ati ethiirwo passport na njira cia rivarori na gikatia na kimiona na kimiamukira na kimihuthira kuruta wira nginya kurugama giturwa na guku uguo kiria Nyanza exactly akiheo nginya mweke wa kuruirira katifeno twinayo riu kahinda kau gothe ri media ndiri ireka investigation yurie na mundu uyu turaiga haha mbere ri ahana atia no ria media higuithitie bururi riu o niwe mundu twaikara nake kahinda gaka gothe twamuhe opportunities aneneha twamuhuhira akinya handu ati single handedly ginya no agwithie bururi na ni criminal nie gwetago ria kuhana tondu he has duty of care mundu urugamite akauga no atongorie a capital city ta Nairobi agerirwo gukorwo haria mbere pio akiruirira rights kwi maundu aritie matari mega kwi mamwe tuiguaga ekite against the law but the media has not exercised their duty of care against this person who neglected his duty of care to the nation. Taru uri kira ndirarora haha gatheti-ini ino ri ngwenda kurora ni stories cia githemba gani iria turarĩrĩria horo acio gatheti-ini ya The Standard yugite atiri karathi kana namba 4 I will make the rogue despots pay for deporting me vows Miguna
yo ni karatathi ka namba 4 karatathi ka namba 6 Ministry explains why Miguna was deported. Combative lawyer says police officers treated him like a beast for 5 days. Arauga gate arakometa kiria-ini by the way flow-ini kadu mako zero nikukugwe igwitanda karatathi ka namba 7 ni representative wado uguo niguo andu maikaraga tutigithie karatathi ka namba 7 Miguna kin ona hindiria auria Kimani wa Ngonjiri mari Kenya by the way itangenda kunyitwo we karatathi ka namba 7 Miguna kin protest over his deportation. Karatathi ka namba 8 hena mbica nyingi muno cia Miguna na kuria andu na guku uguo maracina indo. Karatathi ka namba 10 the man with an acidic tongue marario horo wa Miguna free to return to Kenya. Lawyers say how Miguna rose and fell and rose again and fell again. Aya Reti ya Daily Nation karatathi ka namba 4 gakauga Miguna's route back to Nairobi starts at the courts. Heavily guarded secret from a courtroom in Ngong Airport and KLM plane. Who is this man with twin names? Karatathi ka namba 5 na by that lawyers cry foul of a Miguna deportation. Kajang denies treason charges. Kenya not new to high profile deportations, obeying court orders. Maraga uguo niguo gatheti ciothe ikavete uhoro wigie Miguna. Hatire investigation ura ndagaria kuga ni atire hatire investigation yeketwo ya uria Miguna kuma he tondu no kuga arauga ati ndi mu Kenya no maratathi maugite undu different. Ni maundu mariku gatheti muthenya wa umuthiri ni maundu mariku inyuo mugi expect guthoma thiini wa gatheti tondu undu uyu ni ukiri ni interest. Yes, koguo ni undu uriku mungihota ungienda we ungiciria ri ungienda gukorwo githoma ki thiini wa gatheti uhoro wigie kaundu gaka Miguna mwathi investigative journalism yani uthuthuria wa andu andikia mohoro. Jugi atiriri ndigwa muthi uragweta uhoro wa mucemanio wari uria urari babadogo urari na wana muingi muno na andu makebie ta ciana. Jugi atiriri niguite itemi ria nyumba cia mohoro na ni my opinion wira wa ni ku inform na ku educate. Ako ni ku inform ri ndiroiga ati gatheti tiarirwo gutwira maundu maria moru marekika ni magirirwo uria magirirwo gwikari taru gatheti no ina maundu maingi muno na riu mundu enda guthoma no athome taru no one karugano counties to lead manufacturing agenda no uthome koguo kaundu tau ka babadogo na maundu maria moru marekika bururi no mwaka no mekirwo gatheti to ne marakihanika mothe to ne marahanika ningi tutigatuike andu aria mendaga gu control uhoro uri uraheanwo we have no business kugeria gu control twanete ta North Korea ati ni ura control maundu maria andu maramenya andu ni merwo maundu mothe maria marekika tondu hari undu kumira wa guteithia andu taru wajia guthikiria andu atongoria ucio ngoro mararia ri noguo gucio na andu ao makwaja gwiciria kai twacaguria andu maana atia gutire no magauka ku mundu recirio go so no mwaka weke atia no reform oro wa Miguna ni undu muhuthu muno ni mundu rekire mahitia ni arekire atia ni arathire ni hagirwo kuona investigative journalism ya kuonania uhoro ucio bas no ru tondu twenda kwendia ici ngano ri 5 pages ginya lawyers yake makiuga ni agucoka ni areta na despots na nacio atongoria ni mawakiri ni moi icon ni aheirwo passport 2009 ya Kenya Canadian citizen it was against the law tono makagia denounce ki Canadian citizenship yake nocio ni mutula junior na uria na Orengo ni maroiga senior council katuta ina thina munene muno buru itu tukirikiria future ya media thiini wa Kenya ukumiona atia we uregiuga ni ati it's not very bright igirora maundu turonire wiki ino irathirire ati major media outlets no cihingo na Kenya they just moved on o mathire na mbere na kuona icinge ciekuo ni ta hatari nondu munene wekikite tondu mani ati koro media ikoretwo very important to Kenyans ni tungiamonire magithie fara makirorongana makira thirikari uria ikite uru no tondu media ndikoretwo igikuwa itemi riayo uria kwagirire people are not taking them seriously. People are looking for alternative sources na nikiorona ginya fake news she gerete muno
society-inĩ cigatuĩka nginya andũ nĩ maraciĩtĩkia o ta ũrĩa mangĩĩtĩkia mainstream media. Rĩu kahinda nĩ gakinyĩte harĩa media ya Kenya yagĩrĩirwo ĩcoke ĩikare thĩ, they rethink their purpose to society. Future ya media thĩinĩ wa Kenya mwathi tũrĩkĩrie. Harĩ mwaka wa 2008 rĩ nĩ kwarũagwo Kenya. Ngiuma gũkũ taũni ngĩthiĩ mũciĩ. Ndakinya ngĩingĩra KTN. Ngĩkorana nĩ ndikana Umemerekia ũcio arĩ Njuri Gĩcũrũ. Atangathaga ũrĩa kũrũĩtwo Thika Road. Ona bara nĩ hinge na mataĩri. Live coverage. Ngĩcoka. Ndacoka rĩ ngĩgera oho hatiarĩ na mwaki. Ngĩthiĩ mũciĩ ngĩoyana nĩ tũwaine ngĩmũhũrĩra. Of course ndakĩrĩ studio. No ndahũria maita maingĩ mũno ngũikia nginya break yake wa thimũ. Mwĩra Njuri please nyamũ eheria. Nĩkĩ ningĩ mwathi. Because gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩrekĩka Thika Road. Ndagera kuo na ndacoka na gũtirĩ kĩndũ kĩrekĩka ta kĩu. Akĩnja oh sorry reke njũrie na nĩma nĩ eheririo. From that time need trust news cia dioragira especially live those live things. Tonimenya no manipulate on getha cionanie kĩũndũ kĩngĩ, which means ndumagira nie gatheti. Nacio gatheti nĩ ndĩreherera nacio hanini. No gatheti nĩ njega tondũ nĩ ngũcagũra kũrĩa ngwĩka, so I don't watch too much news. I watch talk shows tondũ nĩ ndĩrenda kũigua maoni ma andũ. No news ciakinya thaa 3 ngathie YouTube thikĩrĩria Stephen Kobe wa US. What am I saying? Ndreiga ndire wika kuri andu aingi muno marathie makimuvaga away. Na rĩu tondũ kwĩna sources nyingĩ muno cio horori, either what social media kana internet kana whatever, andu nĩ magwĩka atĩa nĩ magũ shift. Ndĩngĩkua but the effectiveness nĩ ĩgũikũrũka. Tondũ he kiugo igire due what? He kiugo due diligence, due duty ya Umemerekia nĩ ku inform na ku educate. Andu mangeja kumenya mutira itu inform na gutu educate we will step back. Nĩ tũgũcaria another alternative na rĩu mũgũikara mũrĩ o mũrĩ. Nĩkĩo ũrona ngathĩti ta kuma 2008 ciendagio 60 shillings. To mangĩongerera gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra. People stop buying. So as the world changes, media ya Kenya no makaanjia gwĩciria atĩrĩrĩ, tũgũcenjete nĩgetha tũkorwo nĩ tũra inform, mũtikarege kũheana ũhoro wĩ wothe. Heana ũhoro wothe, kana mũndũ eka atĩa, kana nĩ atĩa, Miguna nĩ eka atĩa, heana ũhoro. No ũkorwo ũhoro ũrĩa ũraheana harĩa mbere rĩ nĩ ũhoro wa gũtwarithia bũrũri no na mbere. Yes. Taru tũtirĩ na irio cia kũigana. Twina deficit ya makonia milioni 24. Mũtiratwĩra. Taru hĩndĩ ndagwetirio ũguo nĩ hagĩrĩirwo kũrĩ mũndũ Kameme athiĩ ke investigation mukona rĩ na mũgĩtaga atĩa a feature ya go confirm ũguo kana mũnjĩre mwathi nĩ matũhũhũ kũrĩ ũrathomete rĩ andũ acio nĩ kũhenera mahenanĩtie. Mwathi ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ tirio. No. Aca ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ maũndũ ma siasa. Ta rĩu he ũndũ twagĩrĩirwo kwarĩrĩria haha. Ta rĩu warora ngathĩti ĩno ĩ marauga show cause why you shouldn't be punished. IG told. Niĩ ngĩũrio rĩ ũũ nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ front page. Atĩ kwĩna anene a thirikari mahetwo wĩra na makaremwo kũruta wĩra ũcio nĩ matwĩre nĩkĩĩ kĩratũma maremwo kũruta wĩra ũcio na mangĩteithio atĩa or they step aside because they owe it to us to deliver the services we've entrusted to them to deliver to us. Asante sana. Asante karibu. Nĩ ũndũ ona gũtuongerera ndagĩka ingĩ 15 iria twagĩikarania. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ njuge nĩ tweterere tũkĩone atĩrĩrĩ wa mbere ũndũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Miguna gũkorwo agĩthiĩ atĩa na even more important rĩ gũkĩra ũguo rĩ kana hihi media itũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩra andũ no ithuĩ andũ a Kameme tũkoragwo tũrĩ andũ a focused. Ndenda mwĩke review ikĩrĩa nyamũ ĩyo ya ũhoro wa irio. Food security. Na Miguna nĩ Mũkenya nĩ acokio gũkũ korwo nĩ criminal oherwo gũkũ tũtige kũmũheana na kũu tondũ nĩ witũ. No tufuate watho tukimũcokia. Macio nĩ mawoni ma mũthiora wa Kariara
Ari ngatho muno ni ndu wa gukorwo mukitaha na mugaikara na ithuĩ rucini ona we mwiroreri ni ngatho muno ni ndu wa guikarania na ithuĩ ona gututhikiriria ona gutwirorera ona gutuhurira thimu muthenya wa kana muthenya wa TBT na TBT ni kuga atiriri turore unduire witu ndugathie kuraya Siendi kuna nini? Oh. Haya. Turenda gukorwo tukerereria uhoro wigie unduire witu na mutonyi thiini wa area koguo thiini wa ihinda ri tutekuria maregu undu ucio ni tugukorwo tukiwanjiriria oro riu ri muto wa mugumo ri ni umwe wa mitiria koragwo ikireirwo muno ni ruriri rwa nyumba ya Mombi kana rwa Gikuyu ari gutabania magongona mwanya mwanya undu umwe na mahoya kuri mwene Nyaga no riu ni kumana na unduire uyu muto wa mugumo nginyagia riu ukoragwo ukirutirwo magongona ni athuri no gakorwo kurarwo ta handu hatheru kana ugakorwo ukinyitirirwo ta handu hatheru mugumo umwe kuria mwena wa Kangemi guku mucie wa Nairobi naguo ri niu ni umite undu uria utumite athuri matabania igongona ria kuthahura nigetha utemwo mwandiki witu Wanjiru wa Njuguna ri ni arakoretwo agicera itura-ini riu na ni aratuhaririria riboti ino nigetha mutonyi akorwo aingira tukorwo tukiaririria maundu maya nĩ mũtĩ wa mũgumo ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kangemi mũtĩ ũrĩa ũreciririo gũkorwo ũrĩ na mĩaka 300 na nĩ ũkoretwo ũkĩrutĩrwo magongona mwanya mwanya nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Esther Wangu niwe mwene mũgũnda ũyũ na nĩ aratũtarĩria mamwe ma marĩa manakorwo makĩhanĩka haha. Magukari niho marutagĩra igongona marĩa igana ihe cia nyina ũmwe rĩu nĩ wona matingĩgĩtema mũgumo ũyũ ndũngĩtemwo nĩ mũndũ tondu moigaga ati no muhako ukahurwo na ta nikio tangĩatemirwo nĩ mũndũ. No kwa ihinda rĩrĩ mũtĩ wa mũgumo nĩ ũrĩkĩtie kũũma ũndũ ũrĩa ũtũmĩte athuri a Gĩkũyũ matabanie igongona rĩa njino nĩ ũndũ waguo kũũma. Haha magathĩnja mbũri ya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe njirũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũnina kĩng'ũki kĩngĩũka nĩ ũndũ wa mũtĩ ũyũ kũũma ũndũ ũrĩa Njenga wa Ngũgĩ aratarĩria gĩtũmi. Nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩkorete tukorwo twi haha muthenya wa umuthi tukigitira mugumo witu ona kuhoera Ngai na kucokeria ngatho ni undu wa aciari aitu aria marutagira magongona haha. Thutha ũcio magatukania thakame kuma mbũri ĩyo na tatha wayo ũndũ ũmwe na njohi ya Gĩkũyũ na kũhũra mũtĩ ũyũ nayo. Kũringana na Njenga, nyama cia ngoima ĩno no irĩirwo nĩ twana twa tũhĩĩ tũrĩa tũnini na nyama icio ingĩ hamwe na indo iria ihũthĩkĩte ngoima ĩgĩthĩnjwo cigacinwo o nginya ituĩke mũhu. Ĩyo nĩ nyama ya Ngai tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩrĩanĩra na Ngai na nĩkĩo ndakwĩra nyama ĩyo tũigagĩrĩra riko ĩkahĩa yothe ĩgathira na tũgacoka Ngai makarĩanĩra na twana tũu tũnini twa kuma mĩaka 5 gũcoka na thĩ. Kana gatarĩ no cuke, kana gatangĩ kũruma, kana gatheru moko-inĩ ma Ngai. Rĩrĩ rĩrĩ igongona rĩrĩa rĩtetĩkĩrĩtio atumia kana airĩtu gũkorwo hakuhĩ. Thutha wa igongona rĩrĩ athuri magaikara thĩ na gũthĩnja mbũri ĩngĩ ĩrĩa rĩu nĩyo mekũrĩa. No Njenga arĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũguo ingĩra Mũgĩkũyũ wothe handũ arũma twambe twĩtĩkĩre gũcoka magongona-inĩ maitũ nigetha tũhote gũthara ciana citũ, tũthare mĩciĩ itũ nigetha kĩrumi na thahu na mũgiro citweherere tondu icio nicio itũnyarirĩte thĩinĩ. Na thutha wa gũtirihwo kwa igongona rĩrĩ, Wangũ nĩ mũtumia ũrĩ na gĩkeno kuona gũtirĩ ũgwati ũngĩhobanĩria nyũmba yake. Mũtĩ ũyũ wa mũgumo nĩ mũtĩ mũtheru na nĩguo maithe maitũ mahũthĩraga hĩndĩ ĩrĩa marutaga magongona mao, na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ riuma rĩa kũthaithanĩrĩra kuona nĩ ũcokete ũkoma nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũgĩgatuĩka wa gũtemwo ndũkanae kũgera ngero. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kangemi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna. Turenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ mũgumo na ũndũire witũ na magongona ma Mũgĩkũyũ marĩa makoragwo magĩtabanio nĩ Mũgĩkũyũ, na nĩkĩo twĩ haha twĩ na mũtonyi anyitĩte mũthĩgi. Nĩguo ndĩ naguo. Ũhoro wa rũcinĩ. Wakwa nĩ mwega.
ati rimuru mwatokeria gitiga heho tiga heho ri no mugani turaigatire turai na mugani na turamuigatire muramuigatire muramwira acoke ko na kundu kumuigata kana kumwira inuke turamwirire atiriri mugani we mucio arutirwo mirigo tondu ene mucie mekuo ne mucie mekuo warahuka atia mutonyi ni njarahukite wega ngeca gutire kaworu itura riothe ni ihoreru twacokia ngatho muno akiri wega uguo riu ri mugumo ni uroma mugumo ni umite kuria Kangemi haria Kangemi mugumo kuma niki twambiriria hau mugumo kuma no ume kuringana na muikarire uria wikarite na iguo utamiaka magana maigana miaka magana matatu mugumo ucio ukoretwo wi handu hariku wi handu hau hahoyagirwo ni athuri magete irathimo mageka maundu maria mangi mothe megwika nigetha bururi ugacire na nginya bururi ugacire ri mareka uguo tondu ringi ni honeka kiundu kingukia muthemba muna ringi ni kuoneka ng'aragu ringi ni kuoneka ndwari guka itura riu athuri macemanagia hau ona kimera kingi kiingiha ri mathia gucokia ngatho o hau koguo no ume ni ukuru na no ume ni undu wa mundu tora kiera kumia no umie wana kigwe murenge no ru haha ri utautarira miaka mingi muno miaka magana matatu na riu mugumo ucio ri wina mathari maraihu muno honge iri thiete na to ne nyumu ri ni thiete ikahana ta handu no ikinya handu no igwe na ungigwa ri no ugerengero tondu handu haragirwo ni andu rungu makagera tene haratia kwegeririo no riu muthe uyu ri tiri no wakunderire koguo handu hau ri kuri andu maragera hau rungu koguo ri muti ucio tondu mumuna no itika ri ugathie utherithio nigetha utemwo warekia gutemwo nigetha handu hau haikare ndugatihie mundu riu njuri atiriri mutonyi mutumia ucio ukwaragia hau ri auga nikio giatumaga mugumo uhurwo na tatha mugumo wahuragwo na tatha niki kana uhuragwo na tatha niki mugumo to mugumo ndungu mugumo to mugumo tondu ngienda kuhanda mugumo woe mugumo uhande ri wikuo na no uthie no hande wi mugumo no riri tondu uhanda wi mugumo ri mugumo ucio ahanda ri ni waku acio ni waku ucio ni waku ni waku no kwi mugumo wa Ngai ni ngienda kuhanda mugumo gwakwa no hande no kuhanda na no gukura no ti ucio ti mugumo wa kigongona ucio ti mugumo wa kigongona no kwi mugumo wa Ngai na mugumo wa Ngai wakoragwo wi wa kwimeria okay ucio ti wa kuhandwo ni mundu ukurite oro uguo ucio ni wa gukura o uguo ucio ukurite o uguo ucio niguo witagwo mugumo wa Ngai okay na uko magongona maria okay ugutwiraga uhoro wa kuhura mugumo na tatha ina mbere na uko mugumo wa Ngai ri wakinya hau ri ni nginyagia ungiamuranio na migumo iria ingi utocio handite ndona cekene arahandire kwi mundu ngwirigite kuhanda he muthiru wirigite kuhanda hahanda gureti hau kihunguro ucio wari mugumo wa kuhandwo na wari wa kuhandwo nigetha wonanie haria muthungu akinyite kugura kuma kore tuta Keren nona kuma Keren haria ari gitaracaini ri wakora hena hena mugumo no wahanditwo ni mwene githaka auge nigetha kurani haria endetie na haria atendetie uguo mugumo ucio ri ndwari wa igongona wari wa kuhandwo he mugumo ungi handitwo haria nyambari nyambari hau na riu mugumo ucio ri wahandirwo ni muthuri mutongoria wa bururi wa hindi iyo no ni kuhanda handire mugumo no mugumo ucio tu wa igongona mugumo wa kwimeria niguo wa igongona na ona wa igongona guo wa igongona ri haria wakinya gugikinya ni kurutirwo igongona ndungirutirwo igongona utahuritwo na tatha aya etwakinya riu haria nyuma riu ni ho ndakwehera no waturehe wega watuteterithia wega riu ni twakinya haria hakuhura mugumo na tatha
Tambo twerethere tondu ndui ni ndi njamba njithe. Nĩ njega. Ndui maundu maya mamwe. Nawe yakerirwa nawe rutagia na mũtwe ndĩkũrio. Ah bas. Na ndui tugaga nakio gĩthweri ndui kũria ti ũrimũ. Rĩu rĩ tambo twerethere tatha nĩkĩ? Tatha nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtheru mũno Mũgĩkũyũ athaga gwĩtheria nakĩo tondũ nĩ nyeki ĩrĩtwo nĩ mbũri kana ĩkarĩo nĩ ng'ondu kana ĩkarĩo nĩ ndũrũme kana ĩkarĩo nĩ thenge. Haha hatirĩ handũ tũrarĩrĩria ng'ombe. Hatirĩ handũ tũrarĩrĩria ng'ombe. Thiĩ na mbere. Yakinya hau ũguo nona nda ya ng'ombe kana ya mbũri yambaga gũkinya nda ya mbere ĩgathiĩ ĩgacokia ithagumia ĩrutaga haha icio wĩtagwo tatha. Gatagatĩ ga nyeki ĩtatuĩkĩte bibi. Nyeki ĩtatuĩkĩte bibi. Koguo ndũngĩoya bibi uge nĩ tatha. Ũhũre na bibi ndũrĩ ndwĩkĩte. No korwo nĩ thahu wongerera. Kuongerera. Koguo rĩ nĩ nyeki ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ nyamũ icio tweta nĩ mbũri waiga either mbũri mũgoma kana thenge kana mbũri me kana ng'ondu kana ndũrũme mbũri me kamũira tũthiĩte mũno rĩ mbũri me nĩ kuga atĩa? Mbũri me nĩ kuga atĩrĩrĩ kũu nĩkĩo kĩgirithagia andũ na nĩ wega nĩ kũũria kĩũria kĩu ũguo. Ũgĩthiĩ kũracia rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũretio Gĩkũyũ-inĩ gwatwaragwo mwatĩ na harika. Mwatĩ na harika. Ũgacoka ũkarũmĩrĩria ngoima na rũracio. Ũkarũmĩrĩria rũracio na hau he rũracio rĩ hena ngoima cia mũhĩrĩga. Koguo haha he rũracio rũrũ rĩ Mũgĩkũyũ atwaraga mbũri. Na igwe cigetwo mbũri. Akorwo nĩ runo rwa gatonye ũrenda kĩ? No rũkũrige. Nathiĩ ũguo hua. Nĩ mbũri igana. Mbũri igana. Koguo no ũgĩthiĩ harĩa nĩgetha wĩtĩkĩrio rĩ ũtuĩke wĩ mũgũrani rĩ mũndũ nĩ atwaraga mbũri ingĩnyitĩka ta 20 kana mbũri rĩu ingĩnyitĩka ingĩtarĩka. Kũnyitĩka nĩ gũtarĩka. Ti ũtware ĩmwe. Ĩyo nĩ yarema. Twara mbũri ingĩka atĩa? Ingĩnyitĩka. Kana ũrĩa ingĩkwĩra nengera mbeca ingĩnyitĩka. Ici ingĩwanengera gwĩka atĩa? Nĩ itherũ nĩ wanjia itherũ. Koguo harĩ kĩndũ kĩa mbere harĩa rĩ watwara Gĩkũyũ gĩatwaraga mbũri me. Ũkũnyita hau? Ndĩkũnyita. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩkorwo ndĩrenda gũthiĩ njuge ndĩrenda kũracĩria ngahũthĩre ũtukũ nake wa ngeci. Ngũthiĩ kwĩrwo warehe mbũri me korwo nĩ Cararuku kwĩna gĩthaka warehe mbeca kana warehe mbũri me. Niĩ ngoka na mbũri me. Ngũrĩ mbũri. Irania koguo hatirĩ mbeca iroka. Na nĩho hĩndĩ ya tene hathiaga hetio hatwaragwo mwatĩ na harika. Mwatĩ na harika. Haya kamwatĩ kau kanini rĩ nĩko getagwo na nĩko gacenjetio ũmũthĩ ũyũ gakerwo nĩ kũhanda ithĩgĩ. Tondũ mwatĩ na harika nĩ cia kuonania he kĩndũ ũrenda kũndũ kũrĩkũ. Kau gatingĩhutio nginya rĩrĩa ũkehe ihinda rĩrĩa ũkwĩhe. Koguo nĩ mwatĩ na harika no ti kũhanda ithĩgĩ. Ũmũthĩ nĩguo kũroka kũhandwo ithĩgĩ na ngiri 5 kana ngiri iria ũgũthiĩ. No hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ mwatĩ na harika. Haya tucoke harĩa ha kũhũra mũgumo na tatha. Wauga tatha nĩ nyeki ĩrĩtwo ĩtanatuĩka bibi. Koguo no ũmĩrute wone na ũngĩmĩhia nĩ kuona nĩ rauma kĩ? Nĩ rauma maĩ. Ũcio nĩguo wĩtagwo tatha. Rĩu rĩ ũnyite tatha ũyũ ũhũre naguo mũgumo. Ũhũragwo naguo mũgumo atĩa? Mũgumo hĩndĩ ũrahũrwo na tatha nĩ gũtheria ũratherio. Na Gĩkũyũ ndũngũ gĩtitiganaga na ũkanitha. Ona ũngĩthiĩ kwĩ Mũyahudi noguo ekaga. Ta thiĩ handũ ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ ona kũrĩa kwanyu Karatina wone kũngĩgũrwo kĩndũ gĩa kanitha kĩambaga gwĩkwo atĩa? Kĩambaga kwamũrwo. Ona rĩu gwĩka guo nĩ kwamũra. Kĩamũragwo na kĩ? Gwitũ nĩ kũhoerwo kĩhoyagĩrwo. Ona gwĩkwo gĩkĩminjagĩrio tũmaĩ tũu tũminjagĩrwo na kĩ? Na nĩ ta rĩrĩ ta kĩhuti kĩnyitĩtwo. One ũthiĩ ũnyite mĩtarakwa ũnyitithanie ũguo ũcoke wĩke atĩ ũminjĩrie. Ona kanitha ĩngĩgũra gatĩri harĩa yagũra nĩgetha yake yambaga gwĩka atĩa?
kwamura ukona ne gwathio kona cigana ciothe na mai magikaga atia uguo ne kuga atia ni kiamuranio na ki na ciea iria ingi giki tikia ta kiria kingi giki ni kigongona twakinya hau giatuika ki kirari kiea no muthe giatuika ki kigongona ya kurutirwo Ngai igongona no kubuga kigongona ya kurutirwo Ngai igongona naguo mugumo no watuika kigongona ya kurutirwo Ngai igongona na nikio njugire mugumo totake totori ungi to no uhande tanyitire no hau point yo yaku mutonyie tobe tuwe thimu katuwe aya guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire good morning ni ndire na uru mothe no makwa brother uhoro waku John Ebeneza kuma kuria mwena wa Naikuru niguo mutonyi niwe twina nake haha riu utiri na uru no kiambirio kiariria muthuri ri ambagirio muthuri ti bas kana muthuri ti ndongo one ne icio ne njega wega muno niki muthuri muikuyu atuite itua kwagera mutini wa mukuyu uyu na akaga kwara mitiri eki na njoke njurie atiriri wei niki ate ujire wei ikorwo kigo iki wei yo ne gukwira ujire wei niki Thengio muno John Ebeneza ni gutuhurira thimu geithania thengio muno aya thengio muno tuwe thimu ingi aya kaniaru kwega muno bure kuriaga muno na mutonyi turiaga muno guku gwa Kameme no thumbi na ruhuho ithuĩ gĩkũyũ tũrĩ no tũikarĩte wega no riũa rĩrokire kwara reke rĩare tu no sawa rĩkwendaga kũria mũtonyi tondũ mũtĩ ũcio nĩ ũgũtemwo-rĩ gũtiakwo nĩ gũcoka gĩũcoka nĩ kũrekwo itutĩre hau ka gũgũthiĩ atĩa tondũ nĩndĩrona nĩ wagĩkwo nĩ gũgĩtemwo gũgũcoka gũthiĩ atĩa kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ thengio mũno Kaniaru ikara hau mĩtambo-inĩ aya ũcio nĩ Kaniaru kuma kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Sami nĩ wa ngoro rĩngĩ ndiakĩmaka mũno atĩ ũmũthĩ ũrĩ thĩinĩ wa ũgũthia witũ ũmũthĩ ndaugare niĩ ngũthoma karĩ gani na niĩ mathaa maya ndigĩtie ndagũgĩtwo tani wa Samtech niĩ ndagũgĩtwo gĩcũkĩ wa ndegwa wĩta mĩcũkĩ wa ndegwa mathaa marĩa mangĩgĩkiuga nĩ tani wa Samtech inyuĩ gũkinya mathaa ma mũtonyi very good nĩkĩo ona Kameme twandĩkaga ũndũire witũ nĩguo na nĩkĩo njugaga njĩtagwo gĩcũkĩ wa ndegwa mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ aya ehe na hamarika merĩ maathani niĩ njugaga ndĩ wa Mwangi nĩguo na rĩa raundi kĩ wa kĩndũ gĩtagwo Elnino mũthuri ti mũtonyi wanyua ũrĩa hau thĩinĩ njikarĩte haha gĩtĩ-inĩ ndĩ gĩturwa-inĩ wa mbere kengĩkwĩrĩo gĩtũthuri wa bata tondũ nĩ ũtũmĩte rũĩ rũcoke mũkaro wega biũ na ngĩgĩcokeria ngatho Kameme TV tondũ nĩ matũrutĩte ũndũire mũingĩ mũno tũkamenya mĩikarĩre na mĩrĩre na mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ thai rĩu kĩũria kĩrĩa niĩ ngwendaga niĩ njũĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ-rĩ niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa Mwangata na niĩ ngĩkora kwarĩ na mĩgumo yarĩ mĩingĩ mũno nĩguo no mĩgumo ya ũguo nĩ yacokire gwatũrwo mbaũ yothe nĩguo na itũra rĩu ũguo thaa ici ũguo ũngĩthiĩ nĩ rĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ ona anake kũnyua bangi yani maũndũ matarĩ hihi ma kawaida hihi no akorwo nĩ ũndũ wa mĩgumo ya ũguo yarengirwo nĩyo ĩtũmaga itũra rĩu rĩhane ũguo tondũ wa itũra rĩu-rĩ ĩtagwo Kangũĩ rĩu ũgakora nĩ rĩrĩ maũndũ hihi mĩgumo ya ũguo-rĩ no ĩkorwo nĩ ĩrehaga thĩna wa mbere ke ngũcokerie ngatho na ngwĩre nĩ wagĩithio nĩ athuri a kĩama kĩa Naikuru thai mũthuri wĩtagwo Chairman Nyaga na ũngĩ wĩtagwo Mwandĩki Mũkaru na Chege wa Mĩgũnda matiumaga Kameme TV mũthenya wa ũndũire witũ nĩ tũkũrũmĩrĩria inyuĩ thai aya
ha hena maundu maigana ona mundu ucio amba kuga atiriri twambiririe haha haria hakuhi etagwo amba kuga uhoro wa agua ritwa riake nauga ni wa Mbaririku nauga ni Mumbui na nauga ni wa muhirigo riku auga ni wa rika ririku ni wa rika ririku ni wa Mwangi tambo njerethere atiriri kamwira tuthiete haria hengie mugumo tondu horio kiuria kiana ka muti ucio watumo ka nguicio ni iguotwo nie ngienda kuga nie ni njoe njitagwo Ndung'u wa Mburu na ndi Mumbui wa Mbari aigi rika riakwa ni ririku rika riaku mu gikoro kiuga atiriri gutire utaciaragwo ngi thoguo nawe kihege kuru na ithe no undu tondu kihege kuru na ithe mwana wa mbere kihege kigiaciara giciaraga gituaga ithe na ke ithe ri ambire gutua u ithe koguo kihege kuru na ithe nikyo kwiragwo ni undu umwe tondu gutire utaciarite uri ungi ni taguo gathi gukora baba wathi akwa no irigithathi ri the tuite irigithathi nawe wona waciara waku ri ukomutua o muthe haria koguo ri gutire tukete atia gutire ungi kuthira ungi githuri tondu gutire taciarite gutire mundu taciarite ithe we ni muciarite na kana guciarite tatwambiriria hau na nikio ratigirwo maundu maria ungitigirwo kwanyu mucii tondu gikuru kihege kuru na ithe ni undu umwe one riu ri rika riakwa ni ririku tondu ndinigua wacokia hau ndauga atiriri angikotha uguo ni wa Mwangi ri aciaraga Maina agikwa noguo ni wa Maina ri nake aciaraga Mwangi koguo uthiaga Mwangi Maina Mwangi Maina koguo ruthie ngorie mutheno wa rika ririku agikwa ni wa Maina o rimwe wi wa Mwangi marika makoragwo memeri ni meri either Maina kana Mwangi sawa mugumo uyu wi Kangemi ri wina miaka 300 ri ni ugutemwo tondu ukiumire watemwo harafu watemwo uria kuri ni atiriri gikuyu kiria gikema ati muti ucio ona mwana wa kairitu kuma hindi ya tene meragwo makinya hau magatengera makinya hau magatengera mugumo-ini magatengera utengere kuthie mugumo-ini kana utengere urite weherere hau weherere mugumo uhetuke tondu kwendu kahetuke no meragwo makinya hau magatengera niki tondu riri marero matengere matigakere mugumo-ini to mugumo-ini ni kigongona na nikio ona igongona riu ritiri mutumia ona umwe gutiri mutumia ona umwe ona ucio tuona haha uguo eja yake eja yako nene muno na ucio na ndauma hau kigongo-ini akwaragirio kundu kungi kunene nja no riu mutiri guonekana ku no tiwe hau ndangika atia hau niho ndĩrera mwĩroreri ti ndararĩho na ndangĩkinya hau tondũ magongona ma mũgĩkũyũ marutagwo nĩ mũndũ mũrũme koguo rĩu koguo mũtĩ ũcio ndũngĩotwo ngũ mũtĩ ũcio ndũngĩotwo na ndũngĩatũrwo mbaũ na nĩkĩo meragwo gakinya hau atengere nĩwe atengerete ndangĩoya karũkũ atengerete ndangĩcia no akerũre matiakerũraga gĩkũyũ-inĩ ona arĩa atumia arĩa marĩ acũcũ na acũcũ akũrĩa tene atĩ magĩkinya handũ nĩ wakorwo ena handũ arona mũgumo mbere yake mũgumo wa igongona nĩ arona mũgumo na maitho harĩa ũrĩ angĩakinyire nĩ egũkerũra akerũraga awonetie mũgongo ndĩkau no anyita ndangĩakerũrire arorete mũgumo koguo rĩ na nĩkĩo rero wakinya hau wĩke atĩa ume buruguto utengere hau hetuke uthie nginya haria ukoigua wahumira ri niguo ambirie guthie ki kahora tondu ni kindu kiamure na ni kindu githeru niko gwiri haria uguo handu harathi gutherithio kiria giatumaga tondu tatha ndunungaga wega Ndoreti uhoro wa ma irio icio inda ti kindu kironeka kindu githeru niki giatumaga tatha niguo wahuthagirwo ona okorwo ukiurora uguo nduroneka wi mutheru tatha ungirora mburi irite kiririaga ukorwo wi wa rangi wa nyeni
Nona rangi ũyũ na harĩa wĩ bũndi wa harĩa ũguo kĩrĩa-inĩ traffic-inĩ rangi wa nyeni na handũ hena rangi kĩndũ gĩgwĩtwo nyeni hena thayũ nĩ kĩndũ kĩrarirũka kĩndũ gĩtarĩ kĩũmũ na mwĩroreri ngwĩre tatha ndũrĩ kĩndũ ũkĩrĩaga tiga no ũbuthĩire hau ũbuthe ndũrĩagwo hitinde ngiuma na kũu ĩrĩe tatha iyo nĩyo hitho ĩrĩa nene mũno ya tondũ nĩ nyeki anyway ndĩratuĩka bibi koguo rĩ nĩ kĩndũ ndĩrĩ kĩndũ kĩrĩaga gũtirĩ hitie ngiuma na kũu kana ngui kana kĩngĩ gĩũka kĩrĩe tatha ona mũndũ ndagĩkora wĩ hau ũguo arĩe tatha tondũ nĩ kĩndũ kĩamũre na nĩkĩo ũraruta wĩra ũcio wa gwĩka atĩa wa kũhũra mũgumo wa gũtherithia tondũ wĩ gatagatĩ-inĩ ti mahuti na ti bibi okay rĩu mũgumo nĩ wahũrwo na tatha harabu wahũrwo na tatha nĩ watuĩka nĩ wambũrwo wĩkage atĩa ũrutagĩrwo igongona rĩu haha ũyũ ũmĩte tondũ nĩ kĩgongona ndiũĩ kana kwanyu wanakorwo handũ hegũthamio kĩgongona kwĩ andũ nĩwonaga maita maingĩ kanitha nyingĩ hũthĩra kiugo gĩa kanitha ĩgĩakwo kwĩakagwo kwĩnenge thĩiniĩ nĩ gũkora yakĩtwo ta rĩu twanjĩrĩirie na kanitha ya mabati kana ya mbaũ coke tũke twakĩrĩre tondũ nĩ twagĩa mbeca tũke twakĩrĩre ya mahiga koguo rĩ ĩno ĩgĩthario rĩ ĩno nĩ kũhingũrwo ĩkahingũrwo na ĩno nĩ ĩkahingwo o ũrĩa ĩno yahingũrirwo ĩno nĩ ĩkahingwo nĩgeka atĩa nĩ ĩkahingwo na kũhingwo nĩ gwĩka atĩa andũ matikaumwo na kũu moke wĩre mabundi moke meke atĩa matharie nĩ hakagĩa na hĩndĩ ya igongona rĩa gũtharia kĩgongona gĩkĩ tũtigwo na kĩgongona kĩu kĩngĩ ndiũĩ kana mwĩrori he mũndũ ũĩ handũ hetagwo rwaka na haha ũguo rũgongo harĩa he kanitha mwerũ ũrakirwo na nĩ harĩ mũgumo kwambire gwĩkwo igongona rĩa kũmunya mũgumo tondũ gũtirĩ mũndũ wametaga kũmenya igongona rĩa kũhoya mwene Nyaga rũtha kĩgongona gĩkĩ kĩeherio twĩkĩre kĩgongona kĩngĩ tondũ ti kĩa mũndũ ũkũnyita hau ti kĩa mũndũ nĩ kĩa Ngai koguo rĩ ndingĩũka njuge atĩrĩrĩ mũgumo ũyũ wĩ gwakwa koguo nĩ ngũtema ona wĩ gwaku angĩkorwo warĩ wa igongona ona wĩ gwaku ndũngĩtema na watema nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona tene rĩ twaheagwo karũgano atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ une ngũ mũgumo-inĩ rĩ ngũ icio nĩ igũkũhũra njamio ũguo nĩguo kwarĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ rũkũ rũu rĩ mũtĩ ũcio nĩ mũtĩ mwamũre na wĩ mũtĩ mwamũre rĩ ndũngĩwoya ũthiĩ ũkaruge naguo irio gwaku mũtĩ ũcio wabuthagĩra hau arĩa moĩ mũgumo atĩ mũgumo-inĩ hakoragwo hana tarĩ gĩthaka hau rungu tondũ rũkũ rũrĩa rwaciuhũka rũgũaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩruoya hakorwo he thabai kana hakorwo he mahuti mangĩ no ta biti 30 hatiakoragwo hena mũndũ ũrarĩma ũrakuhĩria handũ harĩkũ tondũ kũngĩakinyire kĩndũ kĩratwarĩrwo Ngai gĩokaga ikiuha hau na gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia ta coka harĩa gũcoka kĩrĩkanĩro-inĩ ũigua ciana cia Eli ciakuire nĩkĩ nĩ kũrĩa nyama cia kĩgongona ithe atigathĩnjĩra Ngai ikagerere njĩra ĩno ĩngĩ igathiĩ geka atĩa igathiĩ ikarĩa na mbũri ya Ngai ĩyo rute guo tũrarĩ nayo hau ndĩrĩumagwo nĩ mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ taniĩ kana tawe kana ta ũrĩa ũngĩ ũngĩrũma na kanua koguo yathĩnjwo ta mbũri ĩyo ta rĩu ũguo kangemi kũrathĩnjirwo mbũri ĩyo mũgumo ũrahũrwo na tatha nĩgetha ũrutwo yathĩnjwo nyama iria cikũigwo hau rĩ aya na nĩ tuoka handũ hega rĩu ndĩna ciũria ta 40 nĩ njaga kaciũke nyama nĩ yathĩnjwo mbũri nĩ yathĩnjwo yes nyama ndĩthĩnjagwo nĩ mbũri yathĩnjwo nĩ ndeka atĩ aya rĩu nderũnga mbũri nĩ yathĩnjwo
nĩ nyama irĩkũ cikũigwo harĩa cia kĩgongona? Nyama iria iko igwa cia kĩgongona nĩ ciothe. Mbũri yothe ĩ ng'ima? Mbũri yothe ĩ ng'ima. He ũrĩa ĩtinangagio? Ĩgũthĩnjwo ũrĩa ĩthĩnjagwo iria ingĩ. Ũrĩa iria ingĩ ithĩnjagwo. Na yathĩnjwo ta rĩu ĩyo gũtirĩ mũhĩrĩga ũtararĩ mũrũgamĩrĩre. Mũnjirũ nginya warigia. Mĩhĩrĩga yothe yake ya Gĩkũyũ. Ya Gĩkũyũ. Nĩrugire wĩ Mũmbũi. Nĩ hakĩrĩ Mũmbũi. Tondũ mbũri ĩno ti ya Irimu kana Gathigia. Ũrĩa ndĩ Mũgathigia. Mbũri ĩno ti ya Gathigia, nĩ yaũ? Nĩ ya Ngai. Na mũndũ wothe wĩ mũhuro wa riũa nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Koguo mĩhĩrĩga yothe ya nyũmba ya Mũmbi nĩ mĩrũgamĩrĩre ha? No nginya ĩrũgamĩrĩrwo. Koguo rĩ, wa guoko wa kũgũrũ ũguo nginya rĩrĩka atĩa atware kĩ athiĩ agathaithe Ngai. Koguo o mũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa mbarĩ mũhĩrĩga ti mbarĩ mũrũgamĩrĩri wa mũhĩrĩga rĩ, o mũhĩrĩga mũndũ akanengerwo gĩcunguruma kĩa nyama athiĩ aigĩrĩre harĩa. Mũndũ wĩkĩte atĩa wĩtheretie, ti mũndũ wothe ũkuma kũrĩa. Mũndũ etheragia atĩa? Kũgĩkinya nĩ ũgũthiĩ harĩa nĩ kũrĩa athuri ameĩga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ningĩ wonjũria kĩu rĩngĩ. Ngwĩrire atĩrĩrĩ Mũtonyi, niĩ ndĩ.com. Koguo maũndũ maya no nginya ũthomithie na ũndĩtĩrithie kahora kahora. Nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, wanona njokeria andũ twĩtaga akũrinũ ngatho. Nĩ wonaga andũ arĩa mathiaga harĩa kĩgongona-inĩ, akũrinũ maikaraga nyũmba ĩtagwo Garũ. Wanaigua Garũ? Ũngĩthiĩ harĩa mũrĩngĩti-inĩ ũkora kĩndũ ĩtagwo Garũ. Hena kĩgongona na hena. Koguo rĩ, nĩ kũrĩa kũrakoma mũndũ ũrĩa kũrĩa kũrakoma mũndũ ũrĩa ũkaruta igongona. Na nĩgetha akaruta igongona rĩ, ambe ehere gwake. Akorwo nĩ tawe ũngĩrora kĩoĩ.com na nĩ ũkaruta igongona, wehere gwaku thikũ cigana? Thikũ mũgwanja. Koguo thikũ mũgwanja rĩ, ũkorwo wĩkĩ wĩ wiki wĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩ mũhutanĩtie, ndũrakarĩte wĩkĩ. Koguo kũu nĩkuo gwĩtheria na hatirĩ mũndũ mũhutanĩtie nake. Okay. Ndereti ĩno ndona no tũthiange na mbere nayo. No ndani ndarora rwanjĩrire gĩkĩ gĩtagwo kĩgari kĩa mahinda. Kĩgari kĩa mahinda. Ndio ndariganĩrwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthomithia. Nĩguo. Ndarora kĩgari gĩkĩ gĩakwa kĩa mahinda ngona atĩrĩrĩ, mahinda maitũ nĩ matũhe ngata. Nĩ makundera. Nĩ makundera. Ndĩrageria kũruta gĩthweri-inĩ. Kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩgetha kiugo gĩakwa kĩa mũthia, he mũthuri ũkũrĩtie ũhoro wa wei. He mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa wei. Mũtiko ũguo wei ũkoragwo ũnyitanĩte na mara ũrĩa ũkoragwo hana tarĩ kanyamũ gathiĩte ũguo, nĩ wakonaga gathiũrũkĩte ũguo kena tũmaguta. Kena tũmaguta, ũcio nĩguo wei. Haya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũthomithia. Twambe tũingĩrĩre rĩu maũndũ mangĩ. Kiugo kĩngĩ kĩa mũthia biũ ũngĩenda kuga nĩ kĩrĩkũ? Kiugo kĩmwe tu. Kiugo kĩmwe kĩa mũthia kĩmwe tu. Guo kĩmwe atĩrĩrĩ, tũkia nyũkwa tũkia thoguo kahĩĩ ko gĩtaithe, Gĩkũyũ akiuga. Ndũgathiĩ kũraya, twambe tũingĩrie hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coo.